Vazi Hub akoretwe mushirika witu na ni anyiteirwo muno ni bishop o hau nake akonania kio giake netiguo oguo bishop amwira ndukeno ni amen koguo ni turamwihoya support yanyu munyitire muthuri uyu nigetha nake utikana kiage mutu kanitha. Yeah, thank you so much. Na dina brother yakwa haha no de aiga ndeguka kugeithania ni mukanju aiga ndeguka kugeithania na gwito no haha mangu koguo ni ndi wa guku ndeirwo guku tauni iria njui nene ni guku Thika koguo ni ndiri mugeni Ngai wa moyo murathime. brother yake ni mukanju nikio arega guka hato no kwana gutindika no goro aneka atia ana gutindika riu ri ni mugukwiriria tuhingure nduka ni mukura ruhitwa hingura nduka ni mugukenera uhotani uyu bas sasa twende pale tufungue duka alafu sasa hao wenye nimeita 10 watakaa hapo dungu watakupata ndani si ambayo itawapendeza hata tukifungua mtaona itawapendeza sawa sawa lakini ituhoe ni ndo wa wiro uyu mwathani Ngai toria uturaga muoyo nindagutia muno miaraho ya umuthi na ndagucokeria ngatho Ngai witu maandiko maku mwathani ni matwirite ati ni werire mundu ni ari rutaga wira nigetha akona kindu gia kuria ona ageturira na we mwene ugicoka ukiuga thutha wa kumuhe kirumi gia kuruta wira na kio ugicoka au kiando kimurathimo kimwira atiriri waruta wira na moko maku ni ndirathimaga wira ucio Ngai witu ugicoka we ukihe mutumia kirumi gia guciaraga naruo ningi ugicoka ukimwira hau kianda ati ciana ni kirathimo na ni migwi miega iri moko-ini ma mugwimi mwega Ngai witu ndwaturumire tondu kianda no waturathimire na riu mwathani ni ngwenda kurehe Martin na kambuni yake ya Vazi Hub moko-ini maku Ngai witu umurathimite na agatwika ciande cia kuriagwo ona kunyuagwo ni andu nginya matari yao Ngai witu cuthiriria kio kia mwana uyu ona gwitungumania gwake nigetha mbeu ya rika riake iteithike na nie ta muthinjiri Ngai mwathani tondu ni watuheire maguta ma kurathimaga kindu no kiuga kira tukoha ni gikoheka iguru na kiria tukohora ni gikohorwo iguru ni ngwenda kuohorithia wira uyu warehwo Thika nigetha utuike wa kirathimo na ndaratha Ngai witu na ndauga miaka iria iguka mirango ya nduka ino ndikahingwo igutura imihingure andu aingi matheragire guku na aria angi makonera mutu guku ni ndarekereria kirathimo iguru ria nduka ino Ngai wa matuini andu a Thika mari haha turi witikio umwe Ngai twatangatha ati utithina warehwo Thika giki ni kirathimo kiarehwo Thika Ngai witu itikira kurathima wira wa moko ma andu aya hindi ciothe mari hinguraga mirango kuma Monday twatha favor ikaingiraga mbere yao twatha wega waku witagwo grace ukaingiraga mbere yao itikira Ngai kuhitha nduka ino kuri uhithaga indo ciaku njega oro hamwe na biashara iria ingi cie bururi uyu witagwo Thika Ngai witu twaratha na twatangatha umuthi thengia moritu maria mari kuo gutire mundu wi Thika ukuhinga mirango ya nduka yake Ngai witu andu a Thika ni megutherema maandiko moigaga aria mamukagira ndungata mamukagira utungata wa ndungata iyo na tondu andu aya gutunyita ugenio na gutukenerera Ngai ndahoya urathime andu aya mirango ya nduka ino irotwika kirathimo kuri andu aya ona mwene arotwika wa kurathimo ni undu wa nduka ino ni agucenjia kwao ni undu wa nduka ino ni akwambararia miturire ya andu aingi aria marutaga wira rungu rwake Ngai matikanaga mishara matikaga gya kuria ona matikaga gya kwihumba ni ukumurathima Ngai ndaguthaitha itikira kuhitha mundu ratherema moko-ini maku tondu andu maratherema ni magiaga thu itoikaine ona ingi cia kwiyambararia ndaguthaitha mwathani muhithe kuria uhithaga indo ciaku njega hitha nduka ino kuria uhithaga indo ciaku njega maitho maria mohigireire kuninana na moko matikamuone na gukeyambararia thu Ngai ukamihura umerekeirie njira ciaku mugwanja na Ngai wa matuine ndaguthaitha
kugikera hurathu ni kumumena tu ugatuma njira ciao igiotende na ienduma nowe ukamunengera kimuri nigetha eonere na ndahoya kimuri giake kia biashara gitikana horerio nduma-ini ni kuri andu me haha Ngai gwenda kuhoera marorete murango wa nduka ino makeriria undu ta uyu ona makeriria kwambiriria kaundu kangi maturia muturire-ini ni tondu wa neema iria irugamite haha ya kuhingura biashara ni mathi makahingure ciao thondeka njira ciao hingura njira ciao ona mundu ratwirorera na ni eriragiria undu ta uyu ndamuhoera neema ya gwika undu ta uyu na mundu akenerera kirathimo giki ona giake no gigakenererwo shaitani ndari no hoti nduka-ini ino nduka ino twatangatha ndikeitirwo ndikeuragirwo ndiganyita mundu ruthia mundu anyite ruthia eriririe muturire wake othire nduka-ini ino ona mwene ndakeriria maundu ta macio Ngai ni uri muhotanagira athie kuhoya bia ni ari heagwo athie gwetha customers ni ari onaga ona partners ni ari onaga ugo niguo twamwathiriria ndakuhoya Ngai toria uturaga muoyo riria Jesu ari nduka mucie kwa Lazaro akuhoire akiwa nie ni njui ni unjiguaga ona nie ni njui ni unjiguaga kirathime andu athika rathima nduka ino turathi kuhingura riu na tondu tukumuhingura Ngai we wambirire gutonya ariwe ndahoya uhotani wonekage rucini miaraho ona utuku na tondu maguta maria mundu atiyite ni mamurathimaga ni twarathima Martin twarathima family yake ona ya biashara ni twamirathima in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Amen. Umuthi ni mweri cigana 24 ari mweri 42 20 ndauga mweri 40 gutire kwagia 40 mweri 24 mweri wa kana mwaka wa Ngai witu wa 2026 Martin twakuhingurira nduka ino iri kirathimo na we uture uri kirathimo kuri andu aria angi ndamihingura ngenete na ni ugutura wioneire utugi wa Ngai in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen, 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 amen. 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 Asante. Mirago eno twagwathirira uhinguke. Na wahinguka wega wa Ngai na tha cia Ngai iture guku. Twakuhingura umuthi na ndukahingwo ni thina, ndukahingwo ni ndwari, ona ndukahingwo ni gutahwo. Gutura wi muhingure na urehage umithio moko-ini ma Martin. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Amen. Ni tondu wa maguta maya nduka ino igutura indathime nake mundu wothe uri ikinyagithagia maguru make haha ni ari rathimagwo in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Riu ndungu customers cia mbere ciuma ciakwa, customers cia mbere ciuma ciakwa ngirathima nduka nacio customers ciakwa cigerehe ndungu ciike atia sigure o mundu kanyamu haria hatuike very busy in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Matu tuongoze twende tubariki duka na tubariki ofisi. Amen. DJ weka nyimbo sana. You're chilling up with DJ Helper. This is DJ Helper. Oh,
down with DJ Helper. Ande mweri atiriri kana ni ndi wa kanitha na ndi muhoyagira ona indo nyingi atirathimage nacio. Amen. Riu nani atachukua guka huyu oko ni shati ukwenda kuoya ni atuma 5,000 thimu-ini ya Ndungu oiga urihirwo indo cia 5,000 uguo waigwa ni ukuya tu shati tuingi kana tu t-shirt woe na kana karatu kari ukwenda auga 5,000 ni atuma unengerwo na tondu wina ingi igiri riu tukania nigetha ure tukuo tuingaingi ithe ti hega eni uyu ndunguka uyu ndunguka nigetha mutaithani na guka ae. Sasa duka limefunguliwa, watu wanaweza kufanya shopping sasa na kila kitu utanunua, umebarikiwa. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki sana na watende mema, sawa sawa. Kwa hivyo mundu wothe dae kindu gera boya gacati munyitane mugure na duka ni hingure. Kwa hivyo DJ tupatie music, wacha watu wafanye shopping sasa.